Nĩ gĩkundi kĩa aciari mahũrĩte kambenja wa thukuru wa sekondari wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kuuga atĩ arutwo arĩa matananyita grade ya D+ matigwĩtĩkĩrio gũthiĩ kĩrathi gĩa form 4. Kũringana na aciari aya, ũũ nĩ mũrigo mũnene maraigĩrĩrwo kuona ciana ciao ikoretwo igĩthomera thukuru-inĩ ũyũ kuma kĩrathi gĩa form 1, na koguo ciagĩrĩire kũrekererio irĩkĩrie mathomo mao thukuru-inĩ ũyũ. But imefika a certain point whereby you are being told two things, yeah? Because your daughter is not performing, you either go back with your daughter home or you transfer to another school. But at this point, these are candidates, they are doing exams. Where do you expect us to take these kids to? Turarigwo atiriri tuguteithika atia mwana form 4 na ni ingatwo na araingatwo already January igirire na nginya school fees nyukite oka deposit. Ithuĩ tukarigwo atiriri ithuĩ turi aciari ri tondu ithuĩ tu wananchi wa kawaida tuguteithika atia tuteithiei munene wa githomo twa muhoya Mr. Machogu atuteithiririe tondu ithuĩ twagite otheri na turarigwo na ciana ona ni igire stress irarira kurira. Aciari aya makimeneririe itua rĩa thukuru ũyũ maugĩte mwana kũgwa kĩgeranio ti ũndũ wagĩrĩire gũcũngĩrĩrio aingatwo thukuru, kũrĩa mongereire atĩ ciana ciao nĩ irathutũkanio na makĩria iria iranyitire grade ya D gũcoka na thĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene. Twamarehire makimetĩkĩra. How comes thaici makinya form 4 maramarega? That's our grievances. We are urging kana turenda kuiguithia uria urugamĩire cukuru ĩno kana authorities concerned metĩkĩre ciana citũ irĩkĩrie gũkũ, tondũ mwana wanyitire A na wanyitire E ciothe nĩ ciana citũ na mwana ndũngĩmũte. Ũngĩkorwo no kũgwa turi kũgwa hatirĩ mahĩtia mangĩ nguoya mwana nyinukie, tondũ ona ni ndianyita tikuga ona ni ndahĩtũkaga wega mwana ũcio gũtũkia na rĩrĩa matwĩtire kĩrĩa mũcemanio nĩ ndamerire niĩ ndigũcaina tondũ mwana ũcio agwa ngũmũtwara kuonanio na ndianyitaga wega na nĩtũcianairwo nangĩ mekaga wega. Ũhoro ũyũ ũcũngĩrĩirie munene wa gĩthomo sub county-inĩ ya Kirinyaga ya gatagatĩ Kennedy Machora gwikinya thukuru-inĩ ũyũ na gũthikĩrĩria mateta mao, kũrĩa augĩte gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie mwana gũcokerithio kĩrathi kana kũingatwo nĩ kwaga gũkinya marks iria ciagĩrĩire. Hakuna ruhusa na hakuna permission ya kuambia mtoto arudie darasa. It is not there. Hakuna mahali mtoto hata ukipata max 100 class 8 unaenda form 1 na unamaliza form 4. Exactly. God bless you. So that one maneno ya kurudia does not come in. Machora eririe aciari aya gũtirĩ kũndũ ciana ici igũthi na nĩ igũkorwo igĩthomera thukuru-inĩ nginya irĩkie mathomo macio ta ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩendekithia. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.